Na orĩrĩ riboti ya BBI yendekithĩtie kuongererwo kwa icigo cia ũmbunge, kaunti ya Murang'a nĩtanyĩtwo kũgunĩka na gĩcigo kĩmwe, na gũkĩrĩ ũguo mũingĩ hamwe na atongoria nĩmendekithĩtie gĩcigo gĩkĩ kĩrehwo Murang'a ya mũhuro. Akĩaria arĩ mwena wa Kaguku Gatanga hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akauga kuona gĩcigo mbunge kĩa Makuyu nĩkĩarĩho hau kabere harĩ bata wakĩo gũkorwo gĩgĩcokio. I see with or without BBI Makuyu constituency, because it used to be there. It used to be there Makuyu constituency. Hiyo tupange na tuweke kwa akili zetu, na hii ndio sababu BBI ingewapatia hiyo. I'm quite sure that was going to be one of the constituencies. But all is not lost. Tungoje matokeo ya mahakama. Mĩario yake nĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, matongoretio nĩ mũtongoria wa mũingĩ Irũngũ Nyakera, makauga mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ wambĩkaga thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha motungata. Kwanja ona mwena wa Makuyu na Kabitĩri othe marenda gũcokio Makuyu ĩrĩa ya tene ĩrĩa yatwarirwo kũrĩa Mathioya. Koguo thaa ici mbere nĩ mambĩte gũkorwo magĩkenio nĩ ũhoro ũcio, no nĩ sub county ndĩrĩ hinya ta constituency, tondũ constituency nginya ĩna MP waku, ĩna kĩgĩna kĩrĩa kĩroka, kwĩna basarĩ iria ikũheanwo, kwĩna mabara marĩa MP ũyũ agũkorwo akĩcarĩrĩria akĩgeria gũteithĩrĩria ũhoro-inĩ ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩaka ĩyo athurĩtwo. Koguo nĩkĩo ona makĩkenagĩra gũkorwo atĩ rĩu mena sub county no marenda gũkorwo makĩheo constituency. No nyende kuga atĩ nĩtũraigua ta tũkũmaka hanini tuona BBI terathiĩ ICU. Gĩtũmi nĩ ũndũ nĩtũrarĩ na mwĩhoko mũnene mũno ithuĩ andũ a Makuyu kana aikari a Makuyu. Hĩndĩ ĩrĩa tũraiguaga BBI nĩrenda gũ-create new constituency, na nĩtũrarĩ na hope kana mwĩhoko mũnene mũno ũkĩmenya atĩ constituency ĩngĩra-creatirwo ya Murang'a ĩngĩra-creatirwo tũcokerio Makuyu itũ ya tene kuma twanyitithanio na Makuyu na Maragwa ya rũgongo, that is Kĩnda na Icagaki na kũrĩa kũngĩ. Ithuĩ andũ a Makuyu nĩtũmiaga mũno. Gĩtũmi nĩ ũndũ matũra macio mangĩ kana ward icio ingĩ nĩciathiĩte na mbere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Oho wadi iria iratanywo kũmba gĩcigo mbunge kĩa Makuyu nĩ iria kaingĩ ikoragwo igũmĩirwo nĩ ũmũ. Haha gũkerĩkana ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩria matũra maya no makũre na njĩra nene. Nĩ ũndũ wa gũkorwo haraya mwena ũyũ wĩ haraya na kũrĩa mwena wa kũrĩa Murang'a, na ningĩ gũkorwo atĩ kwĩna MCA ũmwe tu reke tuge Mũikamba ũrĩa ũkoretwo kũrĩa mbunge, magakorwo atĩ matirĩ na mũndũ atĩ ũrahota gũkorwo makĩmarĩrĩria. Twaria wakorwo nĩ Gatanga MP Mũjumbe auma mwena wa rũgongo, wakorwo nĩ Maragwa-rĩ ningĩ aumaga mwena wa rũgongo tondũ nĩkuo kwĩna numbers. Koguo nĩkĩo mangĩaga gũkorwo makĩahũkanio ũguo gũthondekerwo constituency yao-rĩ, bado matigũkorwo makĩona maendeleo ũrĩa kwagĩrĩire. Turenda kuria thirikari ĩtĩkĩre gũtũcokeria that constituency ya Makuyu this time wĩkĩre Ithanga, Kakuzi as per the name of the county, na nĩgetha andũ a gũkũ mahote kũnyita development ya sub county ya sub county, that is atĩ tũkorwo tu sub county na ũtina mbeca cia CDF tũrĩgaga mbeca kuma rũgongo. Wananchi wa Ithanga nĩwarĩkoragwo arĩ mũhinyĩrĩrĩku. Handũ-inĩ ha ceceni ya Njata TV kuma Makuyu kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.